Riri thayo rathi na mbere na gucokereria wodini cia Ormora na Susian kurumirira matharikira ma muingi na wanangi wa indo mathukuru ma mwena ucio ona muno maracokereria mathomo o kahora. Gukiri uguo thukuru wa muthingi wa Mirigweti uria wacinirwo riria ngero cia wikinaĩ ciehiriirie ni utanyitwo kuhumbwo riri mweru kuhitukira gikundi kia andu a kwirutira gitongorio ni Gavana Nderitu Muriithi. Tondu thukuru ni ambiri kuoneka ni ambiri guthondekwo na ni kuoneka nginya mabundi meharĩirio magithondeka acora mama kiroko ma assessment kuguru twa hope maundu makwagira. Tabarĩra ĩno ĩrahuthĩka kuhinyĩrĩria aciari macokie ciana ciao thukuru niguo mahote guthie na mbere na mathomo mao ta ciana iria ingĩ. Ciana ciao ngi ciambirie guka cukuru tondu tuli ciana 59 harĩ ciana 125 koguo twa hope ati ni guka cio acio matokete ri twagucagia mari barabara maguka. Ngwihoka riu twina over 50% macokete cukuru koguo ni ngwenda gucokia ngatho kuri aciari ni gwitikia ciana ciao icoke cukuru na ni gwitika nundu wa mugambo uria Gavana arutire wa kuga andu ni maciciana ni coke cukuru koguo ni ngwenda kumera ni thengio muno. Kuringana na mutumia wa Gavana Maria Beneka na murugamiriri wa thukuru ucio mwarimu John Ngojiri, uhaguku wa ugitiri no uthararitie mathomo mwena ucio kuona kuri ona ciana citari iracoka thukuru thutha wa aciari o gwithara magitigira gutharikirwo ni njangiri ciethaite na micinga. Ni turarumirira muno uhoro uyu wa security na kurumirira ciana ici citu ithome ta iria ciana iria ingi county-ini ya Laikipia na county ici ingi cia Kenya. Tondu ciana ici timetable ndingimeterera na no nginya twicokaniriria as a community. Uga ciari ri nduberi moke guku macoke ara matai maroka tondu na no njogirie ciari gathomo tondu ri ciana cimaga marani ko ni mameka cio magacirehe na hoini ikatuka tene koguo ciari icio they are committed. Oho mahinyiriria bata wa kuhe arutwo na aciari motaro ma mwanya kuona amwe ao ni mahutirio ni ngero ici thutha wa andu ao kuragwo na angi kugurario na rithathi ni njangiri ici thutha wacio kuhithukira micio na gucoka gwithara na mahiu mao. Riu ri no tuli kwaria na oi no muci no tuhoe muno through the county government turero keria professionals guidance counseling na gukucia arimu na ciana tumucirigwa arimu amwe tuna haha ri ni ana kumiru agenya nyi no menya mutaigwa mufunduki muri mafunduki riga igure agutata makuite riu na githomithia hari ari na kawasiwasi no riu omiririo ri at least by professionals they can do something. No ona gukiri uguo amwe a ikaria matura maya maugite ati ona gutika maabitha a borithi ni maroneka makihura mungururio itemini ria gucokia thayu kigireko kiao gitirathira amu arithi a guthama no maraingiria mahiu mao migunda-ini na guthukangia irio iria iri mugunda-ini. Atu unasema usalama iko na ng'ombe na kula shamba, kesho utakula nini? Kumbuka ya kesho. Unaingia kafi jioni, ng'ombe naingia huko naye. Kafi ni ng'ombe, kafi ni kulala. Hiyo ni nini hiyo? Tafadhali. Maracakaya makiuga ati arithia ya maraingiria ruru runene rwa mahiu migunda-ini utuku no guthangania kana kafi ya kuma nja utuku no irarutithio wira amu arithia ya marariunga utuku na muthenya. Kaba tungiteithio ni tondu gutikwega tikwega tona riu ngoigwa kuu no njoke no ndakinya kuo ndaigwa ndingihota gugucoka ni undu ni kundu kwina thina. Hii mateso yenye iko hapa na imeonekana miaka nenda miaka rudi, tunaomba ifike kikomo. Tumeteseka ya kutosha na watu, hata sisi saa hii hata hii kireba kuweka chini sio ngumu. Tupiganie maisha yetu kwa sababu tumeteseka sana. Ngiribotere Inooro TV kuma itura ria Ormoran county-ini ya Laikipia, njitagwo Peter Mwangi.